Mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga auma mwena wa Vihiga mathiko-inĩ ma ithe wa mũtabarĩri wa ũkinyanĩria kĩama-inĩ kĩa ODM Philip Etale. Gũkũ Raila akĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra thirikari na kuga atĩ thirikari nĩ ĩnyitĩte honge itiganĩte cia bũrũri mĩgwate. Kama serikali haiwezi kushima sheria, kama watachukua sheria mkononi mwao, mahakama inaita wao, wanakataa kwenda. Inasemekana wapeleke watu mahakamani, wanapeleka ng'ambo. Kama wanasema turudishe passport, wanakataa. Wanasema atibondishe bunduki, wanakataa. Raila arauga kwĩhĩtithio gwake ta mũtongoria wa mũingĩ gũtirĩ handũ kwagararĩte gatiba. The people have a right to record the cost to Article 1 of our Constitution. And this is what we are doing. Sasa tumesema tayari tumeapishwa, tuko serikali, tutafanya vile inatakikana kulingana na sheria na katiba ya taifa letu. NASA ĩtanyĩtwo gũcemania mũthĩ wa kĩambĩrĩria na wa kerĩ kiumia gĩũkĩte ndereti nene rĩgũcokereria kwa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo thirikari ya Jubilee ndĩkunanĩra njũng'wa na mwena wa mũng'ethanĩro. Tutakuwa na kikao makuu ambayo inaitwa The People's Convention karibuni, ambaye itakuwa watu wanakuja moja kwa moja pale, wakilishi wa kila county, alafu watafanya mambo, na mimi nitakuwa nafanya kazi yangu kama the People's President of the Republic of Kenya. Mũbango wa kwĩhĩtithia Kalonzo Musyoka ta mũnini wa Raila Odinga nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.